ũrekaga na ũtheri nĩ ũrĩ kũmũrĩkagĩra njĩra-inĩ. Na the same verse na gĩthũngũ ĩkoiga, you shall decree a thing and it shall be established and the light shall shine upon your ways. Ũguo nĩ kuga atĩ we nĩ ũrĩgacagĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Na njĩra nguhĩ nĩ irahana ta itaragweta ũndũ ũmwe. Tikana ũraigua ũguo? Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũrĩgacagĩra maũndũ-inĩ marĩa ũrĩkaga ĩyo-inĩ ya Gĩkũyũ. Ya Gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩrĩ, you shall decree a thing and it shall be established. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa we nĩguo magacĩre maku-rĩ, your confession no nginya ikorwo ciĩ positive. Koguo we akorwo nĩ ũkwenda kũgacĩra maũndũ-inĩ maku, wĩrathĩre, ambĩrĩria gũcenjia rũrĩmĩ rwaku, ambĩrĩria kwaria positivity, cia kwaria negativity. Koguo na njĩra nguhĩ kũgacĩra-rĩ, it is directly connected na rũrĩmĩ rwaku. Twĩ hamwe? Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩrathĩre maũndũ mega. Andĩka hau atĩ ũgũtinda mũrathime. Kana hau ti hega? Nĩ wanyita? Aya, nĩ wageithio nĩ Sub-Chief wa kũrĩa Gatũkũyũ. Wa kũrĩa gwitũ matũũra-inĩ. Good morning. Aranjĩra nyendithĩrie andũ a kũrĩa Gatũkũyũ maũndũ mega. Rĩu koguo we kwenda kwendithĩria maũndũ mega Stacy? Nyina na ithe wa Ciro. We nĩ Ciro? Meka huru aca. Nĩ ndĩ Wanjikũ. Wanjikũ. Ũcio nĩ cũcũ na guka. Ũcio nĩ cũcũ na guka wanyu? Rĩu-rĩ, andĩkai hau. Nyina na ithe wa Ciro. Mwandĩke hau. Nĩ mwageithio nĩ kana gaka rĩu nĩ gacũcũ kanyu. Tiguo? All right, na mũgũtinda mũrĩ andũ arathime. Rĩu ndĩrenda andũ aitũ nĩ ũcetete githĩ tiguo? Ndĩrenda rĩu tũingĩre na Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega. Ngũririkanie we mwĩroreri wa Kameme TV atĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 4 na njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Woyaga box, woyaga kĩrĩa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Ũgũciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Cithombocanio we ũrĩa ũkwenda na kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 no igĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1,000 bob. Hau nĩ hega? All right, thank you. Aya, rĩu-rĩ, we ũririkane atĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, maũndũ nĩ mega, ithuĩ tũgũtinda tũrĩ arathime, ona arĩa mokire gũthecwo njanjo mũrĩega? Ona inyuĩ mũgũtinda mwĩkĩ? Mũrĩ arathime. Maikoroboni ĩyo, okay. Nĩ ndaigua. My sister wewe mwena wa motho we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua maikoroboni nĩ yaria. Cũcũ? Ndenda wĩhande rĩu ũtige gwĩtirania ũguo. Ndenda rĩu wĩhande ũguo. Nĩguo rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Na karibuni sana gũkũ nĩ kwa njanjo. Na nĩ tũmwendete mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũtũhoyagĩra. Githĩ tiguo? Nĩ ũndũ ũcio ndikoragwo na nganja naguo. Nĩ njũĩ nĩ mũtũhoyagĩra. Nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ndĩrenda mwĩharĩrie oro ũguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Frabo kana mũndũ ũgwĩtwo Kamau ũrĩa supplier wa Kentic kana distributor nĩ akoretwo nĩ andũmĩire message na nĩ ngũmĩonete na reke ndĩmĩrore thĩinĩ wa WhatsApp. Nĩ aramenyithia he andũ matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũndũ ũgwĩtwo Ankim na ciana ciao na ciana ciake nĩ maluzĩte baba wao Elder Simon Kimani ahurũkire mũthenya wa Thursday. Na ũguo nĩguo gũgĩikaire. Poleni sana. Ngai witũ aromũhe thayũ. Ũmũthĩ nĩ happy birthday ya mũndũ ũgwĩtwo Chef Gatemba the team master. Nĩ tũkũmũcarĩria kanyamũ ka happy birthday karwĩmbo tiguo? All right. Mũndũ ũgwĩtwo team master Gathemba kana man Kioi. Kioi Gathemba tũrutanĩtie nake kũndũ kũraihu. Tũgĩthaka mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩwe warĩ Kioi, niĩ ndarĩ man Nyarĩ. In that program I was in that play that Goons for Hire. Kind of mercenaries. Goons, mercenaries. No, Gaya Aviake Garuranagia Maodo, I was supposed to be extra character. No Givioro, Gayagete Majera, Gituka main character. And go Wadire. They know what Korago at the Keto Korago KMT, a vacant. You fight for it.
you fight for your space ginya uigire ho. Stacy gutire na vacancy ya presenter. Gutire. Fight for it. All right? Na tondu Ngai mwena waku ri na Ngai no agutuma ukagacira githitiguo. Gutiare na vacancy ya co-host ya tabarira ya Canjamuka gutiare. No Ngai agituma mundu gwitwo Gathemba agie na favor maitho-ini ma mundu gwitwo Baby Top. But no ni go fight for that position ku prove ko gutire kindu gikoragwo gi vacant. Na koguo Chef Gathemba, all the best. Ugie na happy birthday njega na muthina bena kuruta wira mwega na icio igiri ni turikiaria hindi aturi gukugurira gakeki twina mundu gwitwo Stacy na Baby Top. All right, we hari uri ndenda we ugie na king'otore tondu ni mbeca ni ikoragwo ci njega muno. Ndenda uhure star 292 hash. Wahura star 292 hash ukoheo boxi icio boxi ithathatu. Waheo boxi ithathatu ri riu we ugucagura boxi imwe na iyo riu niwe gukorwo ina king'otore giaku. Are we together? Are you with us, Stacy? Yes, good girl. Riu uguo niwe ugeikaire na mundu ugwitwo Ruben ajira ndimugeithanirie kwa kura kundu gugwitwo wa Magena. Asante sana. Na dona ni makinyete and we shall sort them out. No wandike hau. Direta wandike hau ate Ngai mwena waku. Wandike hau ate maundu maku no marigacira. Andika hau. All right, ndenda hore star 292 hash tugithie na mbere umenye ati ukuwe na mbeca ukuheo box ithathatu. Waheo box ithathatu, choose one box. Mundu gwetwo Lena Njoe ena mbeca ciake ciringi 81,400. Mundu gwetwo Tekla Waithera onake ena ciringi ciake 71,400. Mundu gwetwo Elizabeth Wambui nake ena ciringi ciake 63,200. Urahura star 292 hash tuthie mwena uria riu ri shosho ni riu kamera uguo karibu sana kwa Njanjo wetagwo wetagwo Nijitagwo wetagwo shosho Monica Njeri Nduti. Monica Njeri Nduti. Njeri Nduti kumako kumako kuma Murang'a Kigio. Murang'a Kigio. My sister we mwega. Ndi mwega. We wetagwo Etagwo Rose Wambui. Rose Wambui. Mwari wa Nduti no muthuri etagwo Mburu. Okay. Riu ri ndaigua mwagweta Nduti na riu Nduti ino kai muri amwe na mundu gwetwo Kigia. Kigia ni wa tata. Kigia wa Esther. Ni wa tata. All right. Riu ri Kigia wa Esther ugeithike muno itho wa Esther. Ni utukenagia muno Ngai arokurathima na gwike wega twina bari cianyu na makire guku na muthenya wa Friday kana Thursday. Tika ni muthenya ni Thursday ndari ku mathiko Kigio. No kwari Thursday kana Friday. Dokite guthika kaguka gakwa. Getagwo Ngugi karohuruka uhoro na mwanake ujitaga anko etagwo Mburu na Mburu ni njui nirathikiriria Njanjo riu nituracokire turanyitwo ningi no mutino ungi ndira lose kaguka kangi gagwitwo Brian arathia grade 9 ucio no nahutirie muno ne kahi karari chap muno na urari undu wa hinahi ucio ni ututindikite tigano haria mundu kwiyumiriria na Ngai ahe mundu gwitwo Wambui my niece kumiriria na my sister Jenny na ni njui Ngai niwe gucoka atwike wega riu ri tuthie na mbere ni ndahetwo he uhoro wanyu ndahetwo ni muthuri ndikana inyu ndahetwo uhoro wanyu ni wahetwo ni muthuri woyo ni muthuri wocio na ngwiciria niwe wakire MC thiini wa ndeto iyo riu ri tanjira atiriri nu urite ni George Ndungu. Ndungu George Ndungu. George Ndungu. Ndungu ri no hariwe ni mwana wako. Ni mwana waku. Haya nawe Rose Ndungu no hariwe ni brother. Ni brother. All right. Ndungu orire ri? Orire 2011. 2011 mweri wa kenda.
mweri wa kenda orire ku orire Naivasha nä ku arutaga wä ra kana yarä ndereba ya rori ici cia mĩthanga rĩu kũu nĩ kuo rĩire na nginya mũthenya wa mũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u ndarĩ onekana aca ndarĩ onekana no nĩ arĩ na thimũ yarĩ na thimũ nĩ acokire ĩkĩtuĩka ndĩranyitĩkana na nginya ũmũthĩ ũyũ mũtirĩ mwaigua ũhoro wake tũtirĩ twaigua George Ndung'u ngwĩciria nĩ mũkire na mbica yake nĩ twatigana harĩ alright nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Chege ũkorwo ũkĩharũrũkia mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũteithie andũ aya moimĩte kũrĩa Murang'a Kĩgio that is Gatanga sub county kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Mũrĩu tiguo kwa Mũrĩu ndĩrenda tũharũrũkĩrio mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege mbica ya George Ndung'u ũrĩa worire 2011 na orĩire itũra rĩa Naivasha na kũu nĩ kũrutaga wĩra athia na marori ma mũthanga thimũ yake nĩ yacokire nĩ yarĩ on igĩcoka all of a sudden igĩcoka ĩkĩhora nyina egũkũ mwarĩ wa nyina egũkũ na ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia family na nĩkĩo mokĩte gũkũ maitũ nĩ njũĩ ona ũkorwo ũrĩ ona ciana o ingĩ-rĩ mwana mũciari ndateagwo na nĩ akoragwo na handũ ngoro-inĩ yaku ũndũ ũcio nĩ njũĩ wanakũgia rĩngĩ kĩmeciria na kĩmwĩrĩ nĩma mũno mũndũ gwĩtwo Rose ũndũ ũcio wanagia mamu wanyu mami ũhoro ũcio nĩ wamũgiire mũno ona rĩu ena thĩna wa mwĩrĩ na cukari pressure na rĩu tũkĩaria nguo nake aigaga atĩ ona nĩ amũiguaga akĩmwĩta ũtukũ atĩ ona anahingũra akaigua rĩu atĩ nĩ areka akaigua nĩ aramwĩta rĩu anahingũra na nĩigaga anathika tondũ nĩ athikĩte brother yarĩ thutha wakwa no rĩu ũcio rĩu nĩ ahotire kwehera ngoro no rĩu ũyũ Ndung'u nĩ aremire kwehereka tondũ ndakĩmũthikire rĩu atũraga ona akĩrĩ akaiga toko ndĩrarĩa mwana wakwa nĩ mũhutu ũguo nĩguo atũraga na rũgano rũu ndeto ĩyo watarĩria nĩ ndeto ĩtaragĩrio nĩ andũ aingĩ mũno aciari aingĩ mokaga gũkũ especially time mũtumia waimĩte na gũkũ mwena ũyũ wa Garissa Road mwena ũrorete na Magũgũni jena torathiĩ na ithanga mũtumia ũcio atindaga akĩhingũra nyũmba ũtukũ akaigua tarĩ mũriũ woka na niĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai anine ũndũ ũcio Ndung'u oke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo ameni nĩtiguo cũcũ na we mwĩroreri wa Kameme TV ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kwa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 ũgacoka rĩu kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 gatagatĩ ga 20 bob kinya 1,000 bob mũndũ gwĩtwo Ndung'u George Ndung'u nĩwe tũgĩetereire mbica yake nĩ njũĩ nĩ kũharũrũkio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege na mathĩna maya manakorwo mena andũ aingĩ na twahora maitũ ũyũ wĩ haha nyina wa Ndung'u Ngai amũhe ũmĩrĩru alright na ndĩrenda ngũririkanie atĩ mbeca ciĩ thĩinĩ wa star 292 hash code number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ star 292 hash ũririkane gũkũ kwĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca nini mũno nginya mbeca nyingĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda andĩka hau we nĩ ũrainũka na mbeca andĩka hau ũmũthĩ mbeca iria ũtindaga ũkĩũria gwa Kameme iria guonea we nĩwe ũrarĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũhũre star 292 hash box ũraheo 6 waheo box 6 ũgũcagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku star 292 hash mũndũ ũgwĩtwo Lea Mombi congratulations Lea Mombi ena 97,200 rĩu ũcio nĩwe wonete ing'otore iria nyingĩ mũno acagũra box number 3 rĩrĩa hũre star 292 hash tũthiĩ mwena ũrĩa cũcũ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u na githĩ ndũgũkĩona kĩrĩko nĩ ndakĩhingirie nĩ ndoigĩte nĩ mũgoka nĩ wahingirie tũgĩkena rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u na niĩ nĩ njũĩ we wĩ ta mũciari mũgambo ũcio waku Ngai no awĩkĩre mũrurumo nĩguo ũkinye kũrĩa andũ matangĩhota gũkinya Ndung'u acoke na mũciĩ atĩ kũngĩhoteka Ndithemba ĩno atĩ mũrĩa Ndithemba Ndung'u e mũciĩ githĩ tiguo kũrĩa rĩ Ngai amuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho rũrĩa muohete wohoke tarĩria Ndung'u
Ndungu nĩ niĩ mamu wanyu na no ngũthaithe ngwĩre ũcoke mũciĩ nĩ tondũ gũtirĩ ndiekũhĩtĩirie nawe ndwahĩtĩirie no kũra worire o ũguo no ũngĩcoka no ngene. Ndũng'ũ coka mũciĩ nĩ tũgwetereire na ciana cianyu kona andũ aitũ ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Ndaimono ĩrĩa yakwohire ndamĩorithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩtũme na ĩhuke no ũcoke mũciĩ. Nĩ ngwetereire Ndũng'ũ coka mũciĩ na wacoka nĩ tũgũkena. O harĩa ũrĩ Ngai akũrehe akũrute kũu ũrĩ akuohore mĩnyororo ũke nĩgetha tũkenanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũka tu nĩ tũgwetereire. Thank you. Nyina Ndũng'ũ nona maithori macio nona maithori macio rarĩra Ngai akĩmona nĩguo na nĩ aramaigua na arotũma makinye mũico. Ndũng'ũ oke. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra nyina wa Ndũng'ũ na mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha nĩyo yake harĩa thutha nĩwe ĩyo. Alright. Ithuĩ nyina wa Ndũng'ũ twanjia wĩra na tũtirĩ ona ndururu tũrĩhagia. Ithuĩ nĩ twanjĩrĩria wĩra waku na gũtirĩ ona ndururu tũkũrĩhia koguo horere oro ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakũnengera mwana. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no gũthiĩ na mbere na gũtũhoera na kũhoya njĩra ihingũke. Githĩ tiguo nĩ mũtũhoyagĩra nyina Ndũng'ũ. Ngai aroigua tha nĩguo tũhoyaga mũno ona tũrĩaga mũno tũkĩona arĩa angĩ mona. Ta rĩu he Saturday monire worĩte 207 worire na gũkũ Narok nĩ tũroraga biũ na tũgakĩhoya wĩra ũyũ Ngai aũgacĩrie na wĩkĩre muoyo. Na ningĩ kĩra Ngai tu atotheke gacĩra agĩkorwo ũcio no wa 207 no wa 211 rĩ onake Ngai akorwo amũigĩte muoyo o harĩa arĩ. Nĩguo no mbica ĩrĩa ngwĩciria arĩ thukuru arĩ o mwanake arĩ mũndũ mũnini arĩ o mwanake. Alright. Ndũng'ũ mamu wanyu egũkũ na sister yaku egũkũ tiga kũmeheritia. Alright, thank you. Nyina Ndũng'ũ ndĩrenda mume rĩu nĩguo rĩu tũthece ciangĩ njanjo mũngeithĩrie kũrĩa mũngeithanĩrie kĩgio. Nĩ tũkũgeithania. Thank you so much. Haya twakena mũno. Amen. Nĩguo yatũrie kameme. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na acio mogũkĩte gwetha George Ndũng'ũ ũrĩa worire 2011 orire kũrĩa mũciĩ wa Naivasha na arĩ ndereba wa rori athia na ngari cia mĩthanga. Aĩkorwo he mũndũ wonete mũthuri ta ũcio no nyende atwĩrĩre Ndũng'ũ acoke na mũciĩ nĩ tondũ nyina nĩ aramwetha. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Gathua aranjĩra mama wao nĩ ahurũkĩte. Gĩcũkĩ Gathua kuma Gathuthi Tetũ Nyĩrĩ arĩ chairman former chairman wa 2NK Sacco Nairobi branch. Mĩbango ya mathiko rĩu nĩ kũrĩa mũciĩ kũrĩa Gathuthi Tea Factory. Poleni sana. Jona, good morning. Jona mũraje ta Jona nĩ makũrĩa gĩcagi. No wendo wa gĩcagi ya gwitũ nyina wa Fraji. Kĩrere. Matũgũtuĩria mũno. All right, thank you. Karibuni sana. Dada hore star 292 hash ukuheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, choose one box nĩyo ĩna indo ciaku. Na mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ angĩkorwo nĩũratũigua kana nĩ ũratuona akorwo he mũndũ wonete Ndũng'ũ mbica twekĩra ũcio nĩwe ũrethwo nĩ mamu wao. Star 292 hash
ukorwo ukiheo box ithathatu wa heo box ithathatu choose one box ogwo niguo ukorwo guikaire na maundu maku magukorwo makiri mega king'ori kia ndutu kamuteini king'ori chonjo aroiga every Isaac Ngigi kieni ambassador uria kinyaite uria oiga agakuma ngari gutire kwagia mai riu ura advocate ki ni ngwenda kumenya mundu gwitwo Gacaroe Plus Motors. Thank you so much. Keiro artist wa Daragwa uranjira Gamini are yeah, all right, ajire chonjo ndira hore star 292 hash ogora star 292 hash ogokora ukiheo box ithathatu choose one box. Mundu gwitwo John Mukundi ena ciringi ciake 99,400. Mundu ogwitwo Ruben Mohea congratulations ena 94,200. Ucio gucagurite box number 3. All right, tuthie mwena uria ungi murega ohoro wanyu ni mwega biu coco mwega ni kwega kawekera gibura na githaka atia ni githaka muno ni ngai giki nikio gitagwo atia ni ndatigirire kiria gietagwo gia Kenya uno wake rivene urakiririkana gia Kenya kiu giacikite mundu gwiciria Stacy ndakorerire kiu tondu kiu kiare mwaka-ini wa kindu 2000 uguo na 2 uguo hindi ya Kibaki kinyamu kiu Stacy reke ngwira giekiragwo ni Dynasty ungiagurire kiu wewe Dynasty gibura kiu giakoretwo giacoretwo Kenya una thutha gicoka hagioka kingi kiria kiare kia yacainaga kena tumaundu twa gucaina na nikiari na ino tumitaga atia ni ari na nyamu ino tumitha ino riu iyo na thiini ni ari na gitambaya kingi ari Dynasty ugacoka ugekira nguo yetagwo visco cotton neri kwengi yetagwo visco cotton na yetagwo Gemini gitambaya riu Stacy aramaka riu coco karibu sana gwethaga riu wambe horere toni njuma na stress nyingi muno utanjira atiriri witagwo riu we gitagwo Alice Wanjiku mamaura Wanjiku kumako kuma Ruiru oyo mwenake no ni mwiritu wako we mwega mwiritu wa coco ni kwega muno we witagwo njitagwo Rose Ndungari kumako kuma Murera tukaraga Murera riu kuguo ni Ruiru ni Ruiru haya riu ri coco no boka gwetha ni Naomi Mwihaki orire ri nawirirwo ni uyu orire Naomi Mwihaki ni my sister orire 1989 mweri 15 1989 mweri 15 mweri wa 5 uramenya nginya date orire ku orire tuikaraga Ruiru gwa gitambaya hau reri-ini 1989 sorry mweri 15 mweri wa 5 na kwari samadi riu ri mwana uyu wanyu ri aiganaga atia hindi iyo ari na miaka 12 12 years mwenake no mukuru ucio ni wa kana hari nie koguo ari thutha waku ni athomaga athomaga Ruiru primary niko twathomagira ari kirathi gia kaigana ari 6 na riu ni wiciragia niki gwathire coco riu ni orari he mutumia ukaga gwako kwari muthenya wa thukuru kana gutema kwari muthenya wa thukuru ni akuma thie thukuru ndathiite thukuru athiite thibitari no twathi thibitari twerirwo ndakinyire thibitari niwe betwarire athia guthecwo cindano ya tetanus iyo ni ithuĩ twetwaraga Stacy mtu akiwa mdogo we niwe wetwaraga cindano we wagurario na ngathi arihagio ndiarihagio wathiaga we wagurara Stacy ugetwara thibitari ugathii ugathecwo tetanus ugacoka kironda gikiehonia na wanyitwo ni ngai iria yokaga haha uguo ugacinwo na muiko muhiu riu wametuira ukahona nitiguo ni witikio ni wahona riu ri koguo ti ati undu wari munene Stacy mundu gwitwara thibitari ilikuwa kawaida na ni tetanus ucoke thukuru koguo athi ndacokire no twathi thibitari ri twerirwo gutiguthondeka naguo
na ndathire thibitarĩ no rĩu harĩ mũtumia twariganĩtie nake andũ maigua mwana nĩ arorire moka-rĩ arũgamire hau hake akiuga no wĩra wa tũhũ na twatũra tũmwĩcaragia narĩ nĩ iba yaku karĩ mũtumia wĩna ngoro njũru atĩa arĩ na ngoro njũru no okagwakwo mũthenya okagwakwo mũthenya agĩcoka akiuga ũguo ndiũĩ kana nĩ wona rĩu okaga ita mũrata rĩu githĩ ndũgũkĩona kĩrĩa ya mũndũ kĩrĩ o nguo-inĩ yaku rĩu gũtuĩkaga atĩ mũtumia ndũgũ nyingĩ nĩ mwĩyetheri ngũĩ thikũ ici ti kwega na kwambĩrĩria gũthũka o tene gwathũkire o tene o hĩndĩ yanyu mũndũ nĩ ekũrũgama rũgiri-inĩ oige mwana ndakuoneka. Alright, Lazaro ndĩrenda kwĩra andũ aya rĩu tũtigĩtie o ndagĩka nini we wĩbange ũhũre star 292 hash ũkũheo box ithathatũ waheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku star 292 hash star 292 hash cagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box ithathatũ cũcũ Lazaro ndenda wĩke ũguo warĩrie kairĩtu gaka gaku rĩu nĩ mũndũ mũgima 1989 arĩ 6 ũyũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ Naomi Mwĩhaki-rĩ arĩ ciarirwo 1977 nema nĩguo nĩũrandĩramenya ndeka mathabu ma mũthemba ũyũ tũraria rĩu thaa ici ena mĩaka kĩndũ 47 githĩ tiguo rĩu nĩ mũtumia na nĩ njũĩ nĩ aratũigua tondũ gĩtũmi kĩa mũke gũkũ Wanjanjo mwĩna wĩtĩkio atĩ muoyo na nĩkĩo Ngai arekete mũke gũkũ ũngĩkona woka gũkũ ũkamenya mwana waku ĩkĩ muoyo. Naomi Mwĩhaki we worire 1989 mwaikaraga gĩtambaya Rũirũ mamu wanyu gũkũ Alice Wanjikũ sister yaku ũrĩa warĩ mũnene gũgũkĩra Rose Nũngari gũkũ ta wĩyumĩrie cũcũ ta ndĩrenda warĩrie kairĩtu gaka gaku. Naomi Mwĩhaki ndĩrenda ũke tondũ tũtiarĩ na ũru nawe na ndatigĩrĩire wathiĩ thibitarĩ na wathiĩ tũtiacokire gũgakuona nĩ ndigagwo nĩ kũrĩa wathire na Ngai akũrathime ũngĩũka o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũke mwĩre rĩu nginya nĩ wakũrire rĩu ona mbara ĩrĩa wahũranaga ta mwĩre ona mbara ĩrĩa ndahũranaga rĩu ndigĩtũirie ona ndiamahũraga mwana no nginya agahutio cũcũ reke ngĩkwĩre mũngĩagire gũtũhũra tũtingĩrĩ ũũ nĩguo ta mwĩre mbara ĩyo rĩu ona nĩ mbara ĩrĩa ndakĩrũaga rĩu ndikĩrũaga ona nĩ ndagĩkũrire ũke tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen. Rĩu-rĩ Nũngari teta mwarĩ wa nyũkwa Naomi Mwĩhaki niĩ ndĩ sister yaku Rose Nũngari tũkĩte gũkũ gwa Kameme gũgwetha na nĩ wathire kuma 1989 na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũtirĩ twakuona o harĩa ũrĩ my sister wĩyumĩrie ũke mũciĩ na nĩ twathamire tũikaraga Rũirũ rĩu tũikaraga Mũrera ũngĩũka no tũcokie ngatho na tũkene twĩ hamwe Ngai akũrathime ũgĩũka. Alright. Mũndũ gwĩtwo Rose Naomi Nũngari Rose no aretwo Naomi Mwĩhaki Naomi Mwĩhaki nĩ mũgũkĩte na mbica yake mbica ndĩroneka ndũkamake mũndũ gwĩtwo Naomi Mwĩhaki we worire 1989 mamu wanyu gũkũ rĩu ona ũngĩmũrora rĩu ona igakwĩra ona nĩ akũrire ona mbara ĩrĩa ahũranaga ona magego ndatũirie tondũ he hĩndĩ twahũragwo nginya tũkarũmwo rĩu mamu wanyu rĩu nĩ ahorerire we nawe nĩ njũĩ nĩ watuĩkire mũtumia mami na nĩ njũĩ ona rĩngĩ nĩ ũretwo cũcũ coka na mũciĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua riboti ĩno arĩrie Maniare gũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare original nĩ harĩ namba hau ĩrigĩtie na 901 njarĩria rĩu mũndũ gwĩtwo nyina wa Naomi rĩu ũthiĩ wega ũngeithanĩrie Mũrera githĩ tiguo rĩu nake mũtumia ũcio oigire ona twatũra tũhoyaga ndagoka-rĩ kawoĩ kũrĩa athire mũtumia ũyũ wetagwo atĩa
etagwo Wambui wa Gĩtaũ. Wambui wa Gĩtaũ. Wambui wa Gĩtaũ rĩ aikaraga kũ? Nĩ muoyo? Nĩ athamire. Aikaraga Ruiru Agĩthiĩ kũ? na gũkũ kwa Waru. Fry gwĩtagwo Fry. Fry. Alright. Wambui wa Gĩtaũ hau ndwarĩrie wega na no twende kũmenya tondũ nĩ njũĩ ũrĩ muoyo. No twende kũmenya kĩrĩa gĩatũmire uge ona ya mahoya mwana ndakoneka. No nĩ kũrĩ hinya ũkĩrĩte ciugo icio cia Wambui wa Gĩtaũ. Ciugo cia Ngai kana rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwĩhaki Ngai nĩwe kũmũcokia. Koguo ndũkagĩa na wasiwasi maitũ. Ĩrĩ tiguo? Rĩu nĩ wakena? Nĩ ndakena. Rĩu ndĩrenda kumanagia na thaa ici ũmenye rĩu wĩra nĩ twambĩrĩria na hatirĩ na nduru tũrĩhagia. Na rĩu we ũkometa kana wĩra watigĩra Ngai na njanjo. Rĩu rĩ nĩ ũthikagĩria kameme ũkaigua mohoro magĩthomwo. Ndiumaga ho. Nĩ ũrĩa waigua mũndũ wĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ akĩrĩ we ũyũ rĩu rũgamĩte. Nĩ ũyũ. Egũthomera mohoro. Nĩ mũriũ wakwa nĩwe ũthomaga wega ũguo. Koguo nĩ ũrĩ Mwaũra. Mũthuri. Na no mũriũ wakwa. Na no mũriũ. Ũyũ nĩwe tũthomagĩra mohoro. Rĩu githĩ ndũgũkĩona ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene harĩ we. Woka gwa Kameme, wona Mwaũra wa Wanjikũ, wona Maninyari, wona Stacy, wona Lazaro. Ũyũ nĩwe ũtindaga agĩtwo. Stacy. Stacy ena nguo mũno ta ndĩrĩa gwa ndũi. Nĩndakena nĩ kũmuona. Akoragwo aigana oro ũguo. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie na kũu mũciĩ. Ngai amũrathime. Cũcũ ta rĩu ndĩrenda ũthiĩ na rĩu ũkomage ta kana. Ngai amũrathime. Ndetia gũtheca njanjo. Thengio. Mũrathimo nĩ Ngai. Amen. Amwĩke maũndũ mega. Rĩu ndĩrenda Mwaũra wa Wanjikũ nake. Thank you. Aya ndĩrenda Mwaũra wa Wanjikũ ũke athome mohoro. Rĩu athoma mohoro njoke tũthiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ twatheca erĩ tũtigĩtie andũ angĩ ta 10 na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. No nawe ndĩrenda kwamba gũtheca njanjo ya kĩmũhuko. Ũikare wĩ